Good. Thengio muno ngatho cia mwanya mwiroreri ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV tabarire no ya Inoro rucine twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji ucio ni uhoro guthira riu reke tuthie undu ungi na turarora uhoro wa utongoria kuria matura-ini ona ukuria wa matura. Rucine rwega Kamau wa Kang'ethe ari na gikeno guko studio akiamukira MCA wa guthurwo wodi etagwo Kinyona iria ri thiini wa itura bunge ria Kigumo county-ini ya Murang'a Mheshimiwa Liz Muthoni wa Mbugua niwe twinake haha na ndajia kuona ciuria ni nyingi muno cirauma mwena ucio wa Kinyona Kigumo county ya Murang'a kuri mutongoria uria tukiri nake thiini wa studio na togo wakigwa Njoroge wa Githinji tigoiga Liz Muthoni wa Mbugua nowe munini wa mutongoria wa aria aingi thiini wa county ya Murang'a. Ene tuonanite mwaka uyu my sister. Happy New Year. Tuonanite. Gwiciri no kwaria twaritie. Neguo. No ngiri mwega. Wa mbere ni kugeithia mwiroreri witu. Neguo. Na kumwira ni tukenaga ni Inoro. Karibu sana. Na ni tuteithagia tukaona maundu maria tutoi kana tukohigio. Na koguo ni nderwo ngugeithie o ringi ni andu akuria Kinyona na andu a Murang'a county ni ngoretwo ngiurura Murang'a county na ni ngoretwo thiete matura maingi. Ndirari haria Keno muthuri wetagwo Mwangi wa biashara kuria Keno murata waku no amona aranjira ngugeithie hena mwanake wetagwo Kibeti muthuri Kibeti general wa kuria Gitugi na kianjira ngugeithie ukire na andu aingi athiga wa Mununga amugo wa Bidani ni manjirire ngugeithie othe heka ire tuge kuria Kanyanya-ini gwicirikara huranira gite kia MCA kanjira geithia governor omwire ni muiretu wa DCP na kwago no kuga ni wega no kama ujitekerie njire mwiroreri witu njitagwo Liz Muthoni wa Mbugua na ni thuretwo wodi etagwo Kinyona na kuria bunge ndongoragia ndi munini wa aria aingi ofisini ya majority leader na rucini rwa muthi kama uheane tu o macakaya kuri family ya kuria witu mucie he muthuri kana mwanake wetagwo Mwaura wa Wathweri urakomire na ndanokira na acio ni andu akwa muno muno aciari ake nio mandugamirire gubatithio oguo ru ni ta mwana witu kihurukite ndimahe pole muno na o hau itura hena mwanake ungi urakomire ndanokira wetagwo Jimu wa Mwabi gwiciri kwina gathina na nigagiagirwo kurorwo kana ona andu hindira mena kaundu karamagia na matiramenya na no kumahe macakaya makwa bakigure Mheshimiwa Jamlek ni arakwirirwo ni mamu wao ona keno tukumuhe pole no akuria gwitu Kigumo na koguo njuge ari othe makwithitie na aria maraigwa mahinyirirekeire rucini rwa muthi ni ngwenda kumwira pole. Pole sana. Pole sana na fata no gwitikira riri uria gwikikite Ngai ndoragio kiuria. Riu ri nundu wa mundu toi Kinyona ari Kinyona iha ni kuku Kinyona egumo muno niguaga itungati itungati ciambiririe Kinyona ana hebicha tuhore toai Kinyona turugamiriro ni ugo anake amombi na Gikuyu na noigwa maugaga maikurukagia ndege kuria ikaharuruka nigetha mahote kugitira andu na bathedi ndoka Kinyona ndi ukaremi you need to come na Kinyona bururi muthaka muno ku niko kwari Cifo Njiri noigwaga Njiri wa Karanja na Kinyona history njega tondu Kinyona hindi iria muthuri mugathe Jomo Kenyatta hindi iria ndire kurugama andu akuria kwao Kiambu ni maregire kumuhe space oka au mathamirio oka na gitio kinene muno muthuri uria wetikirire go sacrifice giti giake etagwo Karanja Kariuki wa Njiri Kariuki wa Njiri akiona kabanie njehere tuhe muthuri uyu koguo ithu tukoragwo Kinyona twembere muno tondu mujumbe witu former president wa bururi wa Kenya uria wari wa mbere ari mujumbe witu no akiwa Kinyona nene na ina Abadea no kuo twakanite na Nyandarua koguo Abadea na kuria mai mararutwo ni kuo na mararutwo ginya na thiri tutekumenya koguo Kinyona no nene neguo riu Kinyona koguo ni kundu kwa macani ni kundu kwina macani kwina kahua no he handu ndaigua tokunda kari hanini ati andu a Kiambu makirega andu a Kiambu muthe gutire mundu erutire gutire mundu erutire ninde to wina uma wacio tondu andu a Kiambu ni mekunda andu a Kiambu kai haha muni challenge na nigetha muona andu a Murang'a andu a Kiambu
mugaturaga na ritho ria tha na mukamenyaga ithu ni twatumire mwana wanyu ambatire ithu ni twatumire ginya ona the former president Mheshimiwa twendete Uhuru Muigai wa Kenyatta okete Kinyona igwaga ario muci no ta kwao tondu ku ni kwa gwatumire ritwa ria baba wao ona we mwene uguo woiga ati andu akia igana kwa igana eni tiga Kiambu ona gutiri mundu wa Nyandarua ungetikirire andu a Kinyona nio metikirire o Kinyona ne aitungati na ni Kinyona ndirutagira egetoke ndu ucio nge wagweta na Njoroge ne atiga njira ngorie mai ma Kinyona wagwate mai marakuona thiri na njuge na ni mani tukoretwo twina thina wa mai na mai ma Kinyona me kuria gwitu mutitu ugo ndakwira abade yanyitanite Nyandarua na kuria na ni twagire na gathina tondu mai maria tunyuaga na kuria gwitu nomo andu aitu mari maganamo na hindira kwari na mbugiriria nene ni gukorwa ati andu a Muswasco ni marakaraga tondu andu ni maire mai mambiriria kurima nao na ria twagianire muno Uhuru Muigai wa Kenyatta the former president akiuma budget-ine ya mai ni gwatigitwo kwaheanwa muradi ni Mheshimiwa wa Ngaru wa Mwaniki na gukirwo ni gukaheo mai ma irrigation. Actually it was worthy more than milioni 300 no haria Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta athirire mbeca citu cia mai tutiacokire kumenya kuria cia divertirwo. Mheshimiwa Munyoro ni akoretwo akingangana na mai mau na ni akoretwo atindikanite namo muno na hindi andu a Kinyona marari na migomo kwagete na haro muno ni twagire na musamanio na nie njuge kamera-ini ni ndageririe kwariria andu a gwitu tondu mai mokaga utuko mai makahurwo andu a Kinyona ona mahurirwo mai rugongo rwitu ni kuri njuwe kwoguo hindi ria gutari na ngaragu ya ukia wa riua andu bado no makorwo maki access mai no mai mau no mo manyuagwo kigumo yothe muthithi na no amenya ni kundu very dry na kuria Kianda no mokaga ginya mamwe ni megukinya Keno kwoguo ni kwagire na gathina andu a Kianda makiambiriria gutwika affected riria twagire na musamanio ni twahura ni twathina Mheshimiwa Munyoro gwa PS ona Mheshimiwa Sabina ni athiete ku kwa mai gwa PS no ni kwagire na mundu umwe within the county muthure hindira twendire kugia na kihonia tukiuga reke twete PS nigetha twirire mbeca ici ciekirwo and it is in the record uhoro wandikirwo Facebook rali horo ta mbeca cigana milioni 300 milioni 300 cia mai ma Kenya twauga twete PS mundu umwe muthure thini wa county na ebunge nene athire ofisi ya PS akimwira ndia ndungitwo ni MCA kana witwo ni Mheshimiwa Munyoro uthie ni itoi kwoguo tutingiteithika we atoi mundu muthure county county na ndore mathuritwo ina senator wagwa ndu mebunge national government athuritwo county na senator na woman rep kogo ni umwe wao ni senator kana woman rep senator roraga maundu ma devolution kogo maundu maria matwehitukagiria uhoro wa mai makoragwo thiini wa bunge ria nene maundu ma irrigation na kogo hindi akwagire na conflict ugitwika PS dagoke hau niho mbeca citu ciorira hau cia divertirwo hau tutiri twaciona ringi na no mumenya cia divertirwo igithie ku tutioi tondu tweritwo atiriri actually ni kwaruirwo muno ginya governor agiuka gwika musamanio ku governor kare akiuga atiriri uhoti uria county government ingihotari no tuhote kuheana 20 million sikiambiriria kugucia mai haria but kwagire na thina tondu tenda ya thirikari hindi o ninge maigwa governor ne kuheana 20 million magitengera makiuga ni megwika tenda nekianirirwo but even to date mwaka ni guthira urathira gutire kindu kiri kia heno tondu ni kwagire na haro ya mundu waingiria interest tondu narona tata twikite involved no hindi ya kurarwo ri ndanoka turwe bara hamwe nigetha akinya no ni igwatirire tarizi kugia ngumo athi kugira PS atiriri Liz muthoni wa Mbungu mundu ucio ri ni wa kigumo mundu ucio ni wa kigumo na thuritwo bunge ya bururi na thuritwo bunge ya bururi kogo twina thina ni kuona atiriri wi wa gwitu no ni waigwa atiriri andu aitu matikuona Kamau the same thing oko kigumo Kinyona tukienjerwo damu haria Gacoco twenjerwo damu iyo mai maumaga ku magateithia andu me murimu uria ungi wa Maragwa constituency no mundu wi Gacoco ndugamano ndangiona to mai twakurutwo damu hineyo wabene matwikite affected ni undu wa mai mau no gutiri kindu marateithika namo as we are speaking today kwina mai mararutwo mutitu makagererio
magoka nginya Thika Greens mutito cio wikinyona no andu akinyona matire na mai magwika atia makurima actually tiga makurima nginya mai makunywa tigana na andu akinyona tondu when you are elected na ndugamirire county ya Murang'a kurutera wira hamwe na governor ndiagirwo gukorwo ngirora ukinyona tu ndiagirwo gukorwo ngi make sure mundu wa Kigumo constituency ona mundu uria unyuaga mai makandara ni anyua na ni kuga atiriri andu a Kigumo yothe na nikuo mai maumaga magitwarwo ona oni marateseka ni mai makunywa mubunge ugaga ate mweshimiwa wajira wira ucio atigete waruto ne Wangari wa Mwaniki mweshimiwa na mweshimiwa Munyoro ni ageretie muno na ndakwira ni twekire mucamanio nake ni twekire mucamanio na governor ona mweshimiwa Sabina ariho na kungikorwo kwi undu ndirongerera kana ngaruta no oke haha na nirire tondu tenda ni yerirwo ni andikwo na nigetha riu 20 million iria tweritwo ni governor ni egutuheri ciacokire kweherio tondu tutingigiuka kurehe conflict of interest county ni yaheana 20 million na aria ni mauga ni megwika the whole project. So what we have done as a county turaugire uria twagirwo ni gwika na niko kurerwo kwina kiangazi giguka ari angikorwo ni mekuhota kurutira andu mutito mai hari oguo kagundu karinga he handu hari na muradi wa mbiriirio wiritwo andu no maheo aria me mwena wa kianda tumai twa kurima koguo kanyamo karia kanini turahotire kuona thini wa thirikari ya county tondu ni tweherera tende ria nene tondu ni mauga ni mekumicokia no mwaka ni wathira riu kiria nie ndronire ndenda kwaraniria na andu akaringa tondu ona nio matwikite affected muno na kagundu tumahutirie mai rowe-ini ruthereremio rwenjenjwo hagie na mai mekuhota kumahe mai makurima o twetereire gukiona kana mbeca iria cia thirikari nene ni igoka ni igagioka okay haya riu ri kiune kia mai kiu kenge ngoretwo ngorie ni Murang'a kohana atia by the way Murang'a riu yothe Murang'a ni kwega na ni waigwa ni thuretwo wodi ya Kinyona no tondu kwiragwo mwana aumaga nathari akagimara agathie stad 1 akambiriria kuona maundu na muonere ungi nie ni ngoretwo ngithiruka Murang'a county tondu ni retha giti kia mama county kana kia woman rep na onaite kwaria horo wa guthiruka guthigwetha giti ndongoragio Murang'a na njuge gwito Murang'a county thirikari ya county ya Mheshimiwa Kang'ata ni tukoretwo tuthiete wega na turarutira andu wega tutikire igana kwa igana no maundu maria maingi twikite no tuhote kuga ni onire ni twambiririe program ya kuhetwa na twitu curu ru twina program turia introduce na ni ndirahoya MCAs twitikire kunyitirira policy yo ya tuhote kuhe ciana irio cukuru ciana ciothe cie within Murang'a county twina project program turarehe ya gutuma food ya gutuma maria gethukuru irio cikoimako itigukiteithiririo ni governor governor anyitanire na andu metagwo tap food Nairobi koguo ni policy tap to eat ngwiciria ni nyamu njega muno tondu ti andu othe makorwo maikarite wega micii-ini na no ihuthirie muciari ni kwe muciari ugiikaga angikorwo atindire agithukuma ona mutu umwe mutu ucio mari utuku ringi muthenya uyu ungi mwana ndarona gia gukua nigetha tuhote kumaiganania turaugaga ni wega tumateithiririe tuhote kumahe gia kuria by the way Lizzy uhoro ucio wakwa ciana irio cukuru ri wonaga ate uthiaga ate ni mwega kungikorwo kwina kurumirira na mubango murumiriru tondu ona ni twambiririe uhoro wa Kang'ata kia andu moragia atiriri ithiaga ate igeka ate but as we are speaking today program ina governor wina vision na nyitirirwo ni MCAs na executive ni program ithiaga ngateithia mundu uhoro ucio wa irio angikorwo curu ni turageririe na turona curu ni urathire wega na gutire kindu muciari etagio nie ni ndirona uhoro wa irio ni uguka number 2 ni kuhe opportunities ayuthi aitu kwandikwo mawira maingi tondu angikorwo o thukuru ciana ciothe cie thukuru ni ikuria ni kuga ni tugu create opportunities cia mawira kuruga na gutwara irio wona hau ni hagia na job creation ogo ni mukugura machine ya kuruga shafashi ndaigwete ni iragurwa ngaya shafashi milioni twetereire tuone promise ya shafashi cia Nairobi na tutiri twamiona ithu tutiendaga kuga bari ya ngeka ithu twendaga gwika na Murang'a okuo waigwa maundu mau mega ni marekika bodi nyingi ni iria kuhotete gwikwo connection ya mai tiga kuria gwitu mwena wa Murang'a South tukoragwo na thina wa mai matongoretio o mau turauga matongoretio ni Mswasco
neo ne mwasco neo matutiragia na kwoguo ni gukora MCAs ne kire connectivity ya mai no mai mau kumakinyira niko kwina thina kwoguo ti ate maundu mothe magikoragwo igana kwa igana kwina challenge ya mai no ni turateithia okorwo ta murimi ni urona uria kugite kiangazi amwe kwina andu arimi aingi marahetwo mbembe no ni tondu uria kuragira na thina wa mbura hindu angine magemtire wega but this time ni kuroneka ya muico gwire Murang'a ri ndenjaga na no Murang'a igukirehe story we ni uraiguire na nigwenda gukumithia giko kiria giekikire kuria Nyeri kanitha-ini wa hare Uthaya wathikiriria ri no menye Nyeri ni neighbors aitu ri marauga atiriri andu aria matureheire gitango giki ri andu aria matureheire thina uyu ri ni andu aku a Murang'a niguo kuratuika na tiguo ati niguo kuratuika niguo kuri tondu thina ucio muingi ni waumire Murang'a no wonire andu a Namu magikumithia giko kiu kiria kia ngari iria yarutitwo Murang'a igasafirisha andu magathie kuria na njuge andu acio akui a Namu ni andu ega na kuga atiriri mundu angigura ngari amitware hau ri acoke we amioe atware andu ri tikuga ati andu acio sako ni njuru aca no kanyamu kamwe geka atia gathukia no nguga atiriri andu a Murang'a ri hau ni harathukanire no tikuga ati tukiri oru no tukwenda kuhoya muhera on behalf Liz he handu ngwenda utherie njira ndikwenda hande herethe na thutha-ini ndakuria wauga ati niguo kuri kayuwi na wira andu aitu ati andu acio mathire Uthaya kuria witima ni a Murang'a kengwire Kamau andu aitu mari Uthaya mweshimua wakwa mweshimua Munyoro ari Uthaya andu aria masacurate na aria monirwo na mahurirwo mbica cige circulate ni andu aitu a Murang'a nie Kamau de mundu andu ameyohete ona mwe matieyohete okay na nie ni ngwiraga nie ni ndahurirwo gwitu Kigumo constituency na ingiona uru muthenya wa umuthi na ingigathie ndungane na mutino ofisi ya mweshimua women rep nio magirwo gukauga kuria Liz athire kana mwana wakwa kana muthuri wakwa because the same people ni matianjuririe meyohete ni twafesanire nao uthio kwa uthio na ngari-ini yakwa ndiari ndi wiki ndari na mutungatiri wa haria Gacoco koguo onake ni amoi na riria cia circulate tuonire andu tuwi tuonire andu tuwi ni andu amwe ni a Kigumo amwe ni a Murang'a aria angi ni akuria kungi onokorwo ni kwari na nyana kaingi cia kiumete kundu kungi ni no njuge itari na kwihitha na gukumithia na njira ciana citu cia Murang'a tigai gwitikira kuhuthirwo uru haya we cio ninge ndeto ngeni mweshimiwa teneri thirikari ya mbere ya county ya Murang'a na thirikari ya keri waturaga inegene Murang'a hi hara niyo ngani nako gwakirire niko gurwa mwagurirwo MC ya Murang'a tikugurwo twagurirwo na no njuge ni utongoria mwega wa ingirire thini wa Murang'a county na njuge ringi ona atongoria aria mari kwa devolution ya ikiambiriria mweshimua Mwangwairia athurwo ndwe nio mari a mbere agu test the devolution gwiciria mubangire wao wa wira na maundu maria mekaga na MCAs ni magire na bara muno na inegene riu rioka andu a Murang'a county mathie guthurana ni macokire magitaukirwo ni ati MCA ni magiro guthura mundu MCA urataukwo ni maundu MCA muge na MCA ukuhota guthi kunyitanira hamwe na governor tondu wira wa MCA ni ahote kumathira andu ao kuria kwi governor na ahote gurumirira gutigirira maundu mau ni maikara wega so what happened ni mathurire governor very sharp governor muge okay na governor urahota kurutithania wira na MCAs aria ingi ni MCAs athomu na MCAs ega na mahotete kuruta wira kwao okay governor muge MCA muthomu MCA muge tondu mbere gwathuragwo nguga gukingira devolution ri ndikuga ati matiari oge no tondu maingira na ni kiundu kirambiriria ni devolution ni hindi o yambagiriria mitaratara igikarirwo ngwiciria ni magire na andu maiguaga atiriri kwina mbeca cia uma thirikari nene cioka koguo igigakinya ati niki maugire ni magurire mirio ni magurire thara ni maugire o mucio ni ukuheo ng'ombe no na ti maundu marona no umuthi uyu ri ithwe twaingira ri twambira gubangira budget itu na tukiuga undu ithwe turona undu accountability ngikwo
Undu guteithia muikari wothe wa Murang'a. By then weka galizi kuturirikania ng'ombe. Ni Murang'a ne kwaheanirwo ng'ombe, riu gutikire ng'ombe nyingi muno. Nditunganite nemwe itura-ini riakwa dionete na riu tondorora ndororangite Murang'a dionete no aga no korwo andu eri hari igana andu eri no. Ni riu de ciregeru o muci Murang'a ne ng'ombe o muci ng'ombe. Nikio twogire tucenjie riu tweke maundu maria maroneka. Mundu gwitwo Mwangi wa Cucu Mwangi wa Cucu akoragwo haria Kamukabi aranjira barabara iyo ya Kamukabi ndirathie kane kwenjeka ina marima muno ndika ne ya county no jitikanie na Mwangi. Yes. Barabara iyo ri hindi iria twari na waziri wa umite gwitu ri barabara iyo ndiari njuru nona kuma haria Kamukabi yaburirwo kuingira Gatumbi kuingira Kamung'ang'a igakinywo haria Gacoco etwikite mugunda na riu ona kabengi ari ya county undu tungihota gwikira maram no ni barabara ya thirikari nene na tondu ni kwa bro ya buriru na gukirwo mbeca ciho umuthi ndingihota kurugama njokerie Mwangi kana muikari wa Kamukabi muikari wa Gatumbi muikari wa Kamung'ang'a na Gacoco kuria mbeca icio ciathire. Ona jimo wa Brita mna ni akugeithia ndageithika mo Brita mna kenora akaya ko wigi barabara koguo mukirore barabara teno ya kuma Gitaigua guthie Foro. Hii barabara imekuwa mbaya sana. Iyo ni ndiramimenya iyo ni yakwa na tunyitanagira hamwe na Mheshimiwa Munyoro gutiri mundu tangiaka barabara iyo. Mheshimiwa Munyoro ni erigite kumithondeka na ngwiciria andu a Foro no ndimwihoe na gitio kinene muno. Taru ndatumire mundu wa barabara akinjira Mheshimiwa ona tungikuhe mbeca na ndirenda gwika public participation now tungikuhe mbeca tutware Foro ni wastage of our resources tondu andu a Foro maire barabara mokite magaka makanyihia barabara ati no uthire wite maram no ndungiheana drainage na nima ni uyatirira barabara yothe ngithondekwo na age kuheo drainage. Yes. Kwaura mahiga mau mothe no guthamia barabara kiona gateithi magwa mita 9 riu ne thimagwo mita 9 niguo ndirakwira atiriri andu agwitu na aikia akura ni maiyite bara koguo mungitikira mwehehere barabara iyo tukumuthondekera nethi wega na ni twina mubango wa kumateithia no nginyo nao mambe makorwo metikirite kwehera barabara. Good. Riu Liz Muthoni no rakiregistre gukarugama wajira uretha giti kimenire pu Murang'a. Yes. Na ira ni kuragitanitwo State House na wathuritwo na UDA tiguo no rokete rigo register na kiama kiu wagithuritwo na kio ni tondu wa 2027 acha dinathie na digithie niki digithie tondu oku no ndironire andu mathuritwo na Jubilee ni ndironire andu mathuritwo na mari within Azimio or ODM na guthuro ni twathurirwo na kiria kingigiria thino ta kiria kiratuma president ekire ngufia ina UDA na ina college ya ODM ndi wa kiama kia UDA guthuro no ndi murata na murumiriri wa kiama kia DCP. Wewe wa kiama kia DCP ndi murata na murumiriri wa kiama kia DCP. President witu ni mwene kiama kia UDA na ni murata mutu ura rumirira kiama kia ODM koguo ithwe riri ni twahanaine ni haria ngengereta rirahurwo tumenye haria mundu ekugwa. We gutindeka ndama ciaku they lead we follow. Yes. Okay. DCP etekanitie na ki maundu ni motongoria kuria matura-ini kuria mashinani. Wa mbere ni ndauga ndi murata wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na kiama giake kiria gitumite nyende uhoro wa kiama kiu na gukirumirira nduike murata wakio ni ati Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mwana witu umite Kirima ruo ruria oneirio kuria bunge ni gukorwo ni amenyire twathiete na bathi ene na ni uronire bathi iyo iratwara nginya andu materemenya kuria State House nigetha yondeke ida andu aingi tondu andu aituri matwarwo makinya kuori twathire kurutirwo utongoria witu mwana uria twaheanite kana mutongoria rithe twaheanite wa Kirima ni eheririo kiama-ini korwo twathiete na kiama gitu gia Kirima tutingiakinyire hau twakinya ni tungiari na kunegotiate ithwe na kura citu na kiama gitu na koguo nikio nie ndirauga andu a Kirima ni wega tugie na kiama gitu ni wega tutikaingirio hiki na ngari ene tuingire na ngari itu wakeri ni urahota kurora kihoto kia kuhurana na ungumania
kihoto gya gutetera Wanjiku uria mwiki wa kura na kihoto gya kumenya ati kiama kiu ni gikarehe andu matekwendia ruriri. Mheshimiwa no acokia kiuria kweli? Ni ndacokia wauga atia? Ukuritie atiriri kuria matura-ini ri kuria icagi-ini kuria tuikaraga ri kuria we utongoragia ri kuria tha icio thuritwo kiama kia DCP ri gikio wanjira ni mutumite ndugu. Yes. No nduratuika murumiriri ni ndugu mwinayo niguo waiga tondu ngiduretwo na UDA. Yes. Na ndina ndugu na kiama kia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kia DCP. Wacoka watwira atiriri ni nyitaga na ihenya mweterire ngengere kana biringi huhwo nigetha rau mundu akirunga koguo riu we ukaruga DCP ugathiani kwa DCP. Of course ni kuga atiriri na ni ndiragucokeria wega ngakwira atiriri ona ndikuriketi kuri uria koguo we ri ukarugama na DCP? Ndikarugama na UDA. Ukarugama na DCP, right? Yes. Good. Haya ndakuria kuria riu matura-ini ri kiama kia DCP ri akoro ni rugithomete wega kina gitikanitie na utongoria uhana atia gitikanitie na mwananchi uria wi haria thiri aikare muturire uhana atia bururi-ini wake? Wa mbere kiama kia DCP gitikanirie uhoro wa kunyitirira uria wi haria thi muno. Wa keri ni gitikanirie no horo wa gutuma maundu maria twerite andu twe UDA na matiekikire twe DCP ni magekeka tondu twakorire Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akiheana githomo kiria akorereire kia Kibaki Mheshimiwa Kibaki gya bure no riu tuoka UDA ni racenjirie na githomo kirambiriria kuoneka ta kingi gaganyorwo andu mambiririe kuriha. Ungirora ciana nyingi iria cia university marekirwo harambe kuhota guthie kuria university kogo kiama kiu andu aria tuikarite thi na andu aria twitagwo tugakorwo arata kiama kiu ni tukoragwo tukigeria kuona uria tungiteithia andu aitu githomo githie na mbere gutuika gia bure. Haya ndenda tuikeria nigetha ureherwo gacai kwanyu githi kia macani gitagwo atia kiria gikwanyu? Gwakwa kwina ithe igiri wodi yakwa ni tugayanaga githi kia Ikubi Tea Factory tukigayanaga na andu akangari tondu mwena umwe wi Kinyona mwena umwe wi Kangari na kingi gia kuria Gacarage Tea Factory kirehaga macani maria the best. Riu ri tutanikiria nigetha ureherwo gikombe gia cai ri niki kiragiria kana niki kiratuma mwage ku resign gugithuranwo muthurwo na kiama kingi handu ha guikara kiama murahura nikio kia muthurire kana mwathuritwo na kio nginya 2027? Why not resign gwithurano? Ndigwiciria he handu turugamite tukahura kiama na gukorwo thuritwo na kiama tikuga ati ndungiruta woni waku kana ndungiona mahitia wage kwaria. Na ndakwira atiriri ingithua ndongoria cithuaga ciothe tondu riri ithu tukikosoa kana tukiona haria kiraniro kiria ndereire andu akinyona na kiama kia UDA kiraniro kiria manifesto ria tweranire ndirahinga ri ndathie kuria ri nguoneka ta ndiramuhura no ti kuhura ndirahura UDA no gukosoa ndirakosoa na unjire atiriri angikorwo kiama kiu kio giothe ni kiega ri wa governor wakwa ona Mheshimiwa Ruto ri agire guikara na andu akia UDA peke yake niki akigira andu a ODM ni kuonania atiriri onake ni endire kuigua kuria kungiona angiteithika onire ta andu aria a UDA mari in the central province kana andu aitu akirima mataramuteithia agithi gwetha uteithio mwena uria ungi na ithu noguo turetha uteithio uria tungihota guteithia andu aitu matuku meguka. Okay Liz Liz Muthoni wa Mbugua twacokereria ningo kurituhiria ciuria ndi sawa he ciuria igire cioka nditutaki tugicokereria ndituhete tacio mwiroreri ndugathi haraihu twina MC wa Kenyona Liz Muthoni wa Mbugua. Thank you.
Ruga bibi. Na I hope umuthe ti githeri rĩngĩ. Ai, githeri. Acha we. Irio to githeri. Muraiko waku murekia thie. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasta. Akanjira niki ahandire guku. Wadando kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigu na igua. Ndukunye gutunguo, ndukunye gutu gwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia ruga iria hujia cio ange njogo cio. Goku gicunje ga 10 na ureira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungira urakwa. Nikamurukarangia. Utatoka. Nie. Dukana hito kuone magegania ma Central Cinema. Marigo methege bao. Nigora na muonia wendo. Wendo uri kwataye kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndone dereva ya mugiri Mwana ngatigwo ngiongithia. Wona gisuha tutinoka gusuha. ni o muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko kinyagia kindu gigwito hari uguo gacobere gakurehera mugithi proper. Wana kego kwira tewe wendo. ni o muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacobere ka mwago ni Joy wa Macharia Na nie DJ Mark George Msafiri, nani mwingine wewe? na Friday no Nyambura maitu. Yohana ihenya. tucoke tukurehere tutigecemanie nitugie kariko wawa Ndigwitaga. Baby yakwa. Good. Thank you muno. Twegera ikerekano ya gutiriha direct ira twina guko studio na Mheshimiwa Liz Muthoni wa Mbogwa, MCA wa Kinyona na munini wa mutongoria wa aria aige thini wa bunge ya county othe ya Murang'a Steve Touch kuma Githumu Kandara. Thank you muno urajira ngugetherie Liz. Mundu cionge wa Kenio na interview netago engineer Mark Adams Nyaga Gishopi wa kuma kuria bururi wa Kirinyaga ona kirajira ne mukenu ucio ginake wajira ni turaterefo horo wega ni haki wa gathirwa wa kuma kuria Gatodo North. Yes, Gatodo North na rajira ngugeithie we mundu humble, bold and mature na mwaririe uria uraria naguo gukiringithanio na andu angi aria tarajira nia. Haya, Mr. Jagon rajira direction ejaga Kamau we fair. You are very fair. Kore mudo gwetwo Liz dona muritoherio toro. Hamundu ajira ngori uhoro wa riri. Ask her what she'll do for Murang'a people which currently is not being done by the current woman rep. Yes, ogegatuika. Ni ati ogeka tofauti. Utarekwo ni uria weku. Wa mbere ni kwamba ku make sure ni ndacokia riri wa gitio kia mutumia wa Murang'a. Wa keri ni ku make sure distribution ya GAF ni athie across the board na kugia na mugambo kuria bunge. Taru maundu mau marathie na mbere Kamau, maundu ma corruption ona ingitinda ngianira ndi Murang'a county matingigwika. Koguo hindi yothe ona tokire uratwara thiini wa mashinani ona mugambo waku wa kuhitukia kirahitukio kuria bunge ni ufataranikite muno. Koguo we mugambo wa Wanjiku wa Murang'a kuria bunge ku make sure ndanathie kuhinyiririo bara ta icio iroka. Dinona mundu rugamete uguo and especially andu agwitu akarugama agakumithia gikota kiu. Koguo ndi national government no hote guthie gwe president uria wiku na ndimwire tutinginyitanira nawe tuhurane kana tuhure ciana citu kana ciana citu ciuragwo. Okay. Ndugeka empowerment.
niguo ndauga atiri empowerment igathi across the board all 35 wards na nitukarehe riri ugaruruku wa mwikiro wa maundu tutingigitora tuheanaga hama throughout tondu ni kiheanitwo koguo ni tukagia no ndungi wa kwempower andu aitu ona mbeu njithi na atumia tugukana mubango witu wa gutuma ni magia na kindu muhuko. Madam Liz, tateterithia haha kana utherie wega haha woiga ati gitio kia mutumia wa Murang'a. Jugi atiriri Kamau kuma hindira giti kia woman rep kia introducerwo mwaka wa 2013 niguo kwagire na election ya giti kiu kia affirmative kia mutumia na niguo athurirwo atumia 2013 2017 ona gwitu Murang'a mutumia ora wahetwo giti kiu Wanjiru Wachege ahirwo maita meri na tutiaumire muthenya ono mwe kugite na haro ya kuigwa ati niguo kubangitwo through her office andu mathi makanyarirwo tutiaumire muthenya ono umwe giti kiu kia mutumia ati no urugame na kamero no woka gutuhe irio cia kuria no uratugirikia kiari giti kina gitio kinene muno koguo nie kiria ngiamba gucokia mbica ya mutumia wa Murang'a nio tungienda gucokia roi rucoke mukaro. Yes, uramanisha ati andu makanyarirwo andu ni meyoneire andu ni meiguire wa mbere ona korone ni ndari maitu ndingiatekerire ona kwamba kunyarira mwana wa gwakwa tondu mwana wa Nyeri no wa Murang'a ningiagire na kwamba gwiciria nikindireka. Number 2 ungigata mundu na ni wa muigata na ni inuka na moga ni wogiragia arute wira ni kungiakigire na gukira mweterere mukirute wira na akiumagare to ndari wira ongiareka ni uteti urahura kana ni ndeto na macio atiriri niki giatumire Mheshimiwa Gachagua aume gitiini erirwo atia ndararuta wira etiguo nake mutumia uyu wa Murang'a muthure kana nie ndi mutumia muthure hindi yo ugathurwo ri kungikarehwo ndereti ya kuingata mundu ri na ni wake muingata ri ungigitindo muhuririirie mucinga nginya na ni akiumire niki hogoragi kana wina wira ucio wa kuhuririria mundu ndina wira ona andu aria maranjirore mena wira ndui uhoro nene ni wakingihirio maundu ma social media. Yes, okay. Haya niulizie MC wa Kenya najua alitoka chama cha UDA. Sasa hiyo kiti atatoka kiti gani? Hiki kia deputy majority Githe ndwina giti uhetwo kinene muno bunge ya Murang'a na giti giki uhetwo ni andu githurano ya 2027 ni giathuranwo niguo kana mundu ungi athurwo na heo giti kia deputy leader of majority. For now ithu aria twekuria bado turi waingi. Ndongo wakaje gaithe karucine ndongo wakaje arenda kumenya we tauria Liz we na ma voters rita riri ni makarumirira ciama cia uteti kana makarora mundu wa mbere ndigiuga andu ni makarumirira ciama cia uteti no andu ni makarora andu ngwiciria muikari kana muikia wa kura na to Murang'a tu thiini wa bururi wa Kenya ni athiete akimenyaga niki marenda mundu uyu ri ni arutaga wira mundu uyu ri ni atuhete gitio mundu uyu ri kira twamutumeire ri ni ekaga anyitithania maundu mau mothe riu ni agacoka arore haria ha kiama tondu ona mundu wa kirima no araigwa atiriri no muhinyiririe aiguithika ati thina uria turona tondu tutiebangire uhoro wa kiama ni agakorwo na kiama giake choice ya kiama na kiama kia Wanjiku kana kiama kia andu a kuria gwitu kirima already ni mamenyete kuria mara. Haya tareke ngori haha nyongerere nyimba ibia kiuria kia andu mwakaje wita mutongoria ri muthure ri na of course ni ugithuranago nawe ri na ni jone withuraga ri na ugathura atongoria ari angiri niki kiega muiki wa kura akithie afati kurora githurana ni mundu we kana ni kiama niki kiega kurora mundu kana kiama wa mbere ndigikwira ati ukwamba kurora kiama tondu kiama gitigakorwo kirugamitie mundu umwe andu aingi ni magakorwo mokite kwiendia na bathi iyo tondu kiama no ngari twaingira turi andu 50 no mundu umwe ri niwe ndereba
nwanyita nawe wathie kuhoya giti tondu tutigugithie ndugamite kiti kia mama county na ndire de wiki kwoguo ri ona kiamaini kia DCP ri noko ugakorwo andu ta mugwanja kwoguo ukarugamaga ukendia sera yaku turagwa kia muico turagwa riu githurano kia muico ti kia nomination turari horo githurano kia muico githurano riu gia bururi o uria wa githurano gia bururi ri kia president kana kia andu othe ite ciothe o uria urekire nomination tondu andu othe mararugama makendia manifesto ri murahota gutigithukania aya mugwanja muratigwo no mweri na kio kiama kiria kingi kiratigithukania kirendio mwe o aya no makahuranira mundu akendia sera yake na akendia manifesto yake ama bado onake ndirorera tareke nguri atiriri kama ta njira ta ndara atiriri ta ndara riu ni ta mwiki waku to ni ndikirugamaga ta ndara atiriri ngithi guthurana ri ungindara ngarora kiama kana ngarora mundu ugo kiu nikio kiuria kiria ndiroria ukarora mundu mundu uri ugakorwo githura we ngoro yaku kuria gakorwo ikienda ni kuonania ona kiama-ini kiu agakorwo ni ugakorwo gikienda yes wanyitithania atia tondu riri unless we independent unless we urugamete na independent you see nie dailies ri ngendia sera yakwa nie dailies ni ndoka dailies ndi muiro ngumwikiro no na ndiramwikiro ndi kiama-ini giki kiama okay it's okay kiama ri nigetha githurwo ri muthurani afati kurora ke kiama-ini manifesto ya kiama good wacokiaga muno manifesto ya kiama mugithurwo na UDA ri ni kwari manifesto ni kwari na manifesto so far ehana atia tijega ni maundu mariku mekitwo mari manifesto ni maundu mariku nigetha mumene UDA itekite mari manifesto-ini yayo one manifesto itu yaugite atiriri wira wothe wambiriirio ni thirikari ya Jubilee ugitigithirio haria watigitheirio maugite matigacenjia wira ucio ni ugathie na mbere but initially ni kuria nyumite county ya Murang'a mawira maria maingi mambiriirio ni thirikari yo ya Jubilee kiama gitu kia UDA gioka ni gutinika matinikire ucio ni umwe number 2 kiama gitu kia UDA kiaugite giguka kuhurana na corruption but umuthi uyu Kamau na wewe muthuthuria wa magatheti rucini no wone tutiugite ni tugacenjia NHIF tuthie SHA na ndirahura SHA no ni atiriri haria yacenjeirio ri corruption iria yokire ri ni onene muno kwoguo ri manifesto-ini itu tutiugite atiriri tugucenjia tume NHIF tuthie SHA na mbeca ciambiririe kurira hau kwoguo ni twa introduce corruption hau na kama ugwire atiriri ni ngiuga korwo ni tworirio na mheshimiwa President Ruto angiambire guikara na NHIF amithondeke eku thiini taru haria muraradia ri na ni ndihuraga SHA haria muraradia hena mutumia wakuire ena mieri ina mosari 4 months geretia kwaria nginya na chairman wa kuria rifaro marekererie mutumia ucio mwana wa mutumia ucio arekire grade 10 onaga mutumia witagwo Helen urutaga kuria Githambo ajiraga tiriri Liz mwana ucio na mundu aingira kamuria ni kwagirire kuria kwa mwana ni kwagirire tondu marare na ruo mwana ucio nyine murwaru nyina ni akua ni magire ciringi 800 SHA ya mariheire ciringi I think girigana rimwe ria 62 nona ni akimateithirie ndikuwa ndia mateithirie no ngirisi 800 ri andu noria economy thukite magereti gwika harambe gutire mundu uri wakinya hau kumati koro mwere wiha we KU Rifaro na no nyende mamuteithie mwere ucio KU Rifaro 4 months mieri na mutumia wa kuma kuria muraradia yes okay no umenye ritwa no ndimumenye ndina document yake ha ndina document yake ndiratumire chairman wa Rifaro tondu mutumia ucio ri aretwo Mary Jerry Chege she is only 44 years na biru iria maretio ri ni biru ya ciringi 785 na ikarite mosari mieri ena na ni wa kuma itura ria
Muraradia contact person we ku etagwo Helen no heane namba yake ward ya Muraradia haria Githambo area ya Githambo haya hukugaga atiriri riu twariti uhoro wa SHA ni twari na ukinyanirio rigitani mwega kuri andu othe uhoro ucio ni wathirio ukiguthaihia wa gatatu ni twaugite na president ni augire ndeho ndari hindi agetikira gukagia nondo ati ni gukagia na njuragano thini wa bururi wa Kenya haria gwokire ku introduce ciana citu ni ciambiriria kuragana kana kuragwo ni iyo ti manifesto yari thini wa kiama kia UDA na kama unire kengwire na ndakoragwo nawe haha ndaikarire muno hete atongoria UDA opportunity macenjie kana matwire atuguikara no nie kwaragio ndeto cia kwene gwakwa mweri 27 mweri wa Mei mwaka ucio rathirire ni ona ndiengirite DCP ona ndari o ngirite njetereire kumahe time mambe methondeke na tondu ni turathie tukamera atiriri muheshimiwa thie wire president haha gwathio gutirathie wega no president ni agire na karuphoro ekirire andu haha andu aria mamuthukagiria andu aria esiritie ni mathi na kumacinani arona meta andu na andu no maguka tondu ni mbeca mareka muthenya ucio kuria gwakwa bare oronire kuria Thaya andu mokire magithoma kanitha wa Indi getagwo ya Kahuro ndakwira na ni handu horu muno tondu Goda hetagwo Goda na thutha gabarabara ni kamwe kogo makiingira uguo makiumira Mheshimiwa Medhu Mheshimiwa Jamlik Mheshimiwa Senator Mheshimiwa Gicobe andu aingi muno mangioragirwo Goda hau niho ndoririe ni ta mutumia ri nyumete thirikari iri kuthutha angikorwo ni moka kuninira andu nginya gwa kwanja number 2 atumia aria me matura ri mwamoria ki onyana kio ici ciatumire ciahurire atumia acio nwanyita atiriri atumia acio maturite manyuite dawa ni mukoragwo na wira fio tondu mani maundu serious pio ati andu ane thirikari matumaga atiriri kakukire mundu uriku ucio wina hinya okorwo ti thirikari etumanagai mundu uyu kana musinga wa AK47 to tugikorwo tutire na bururi to tugikorwo tu ithuothe tutire na bururi anake amarehagwo na ngari cia borithi marangeirwo anake aria mahurire magicoka magithi gwa borithi Kigumo na magithie Kigumo na nie ndacokire ngingira Kigumo guthi kwandikithia OB ku na ni nderirwo andu acio matigite amwe ngari ni hau na moka no matingiurio tondu mundu uria ramatongoria ri ni mundu wi thirikari ni muno ngikiuria atiriri ni munene kana tondu akengwire kana ni mutumia kana ni mwanake ore wi thirikari ni urekithia wira ucio andu ni ngithukia umuthi Kenyona ingithie njeke kiundu kia within the county government kirekegirwo gwikwo ni Mheshimiwa Kang'ata Deka Mheshimiwa Governor niwe wina responsibility ya gucokia uhoro wa county kogo mutumia uyu kana muthuri uyu muthure weka uru matura ithu tutikomuona ithu tukuona president tondu president gutiri OCPD kana OCS ndagikorwo kana muborithi agiathwo kai mundu ucio akiri na hinya ati athanaga na nginya ni athie gukora andu kanitha thiini no gutiri mundu kamuria kiuri na tondu nie ndiwe no ri ni guthuthuria makiria twina guthuthuria ni urekwo ona ni gutura guthuthuria ni ure menye no ratha borithi yes tondu borithi ni makiri structure command structure yao ni guthuthuria makiria tondu nie ndikwaria madiwe no ucio wina hinya muingi uguo wa gwatha borithi mageke maundu ma muthemba ucio tukirikia Liz Muthoni riu ni mukuingira Azimio riu tondu kire DCP kana muronira Azimio na kuore kuragekirwo riu Azimio ra mwarumirie 2022 amwe make jinora muno ngiragwo anga cio no Azimio riu ni kumurorete ndigweciria gwe kundu turorete murorete Azimio riu ndigweciria turorete Azimio tondu thabari nene yambagiri na ikinya rimwe wa mbere otogwo rauga ngiuga ndi murata wa kiama kia DCP ndi murata wa Mheshimiwa Kalonzo ndi murata wa Matiang'i ni arokire ndi murata wa Natembea oka ndi murata wa mundu wothe uguka a join opposition ya join ori thaici ri
nĩ njoke na kĩama gĩakwa na we ũke na kĩama gĩaku na ũrĩa ũngĩ oke na kĩama gĩake tuoka haha rĩ tuikare thĩ twĩrane twĩna ciama 10 kana twĩna ciama 21 ciama ici rĩ mũkwenda tũthiĩ atĩa tondũ tuge atĩrĩrĩ Azimio rĩ yakĩrĩ na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta as their chair yarĩ na Raila Odinga Mũtigaire na Uhuru Kĩohoro yarĩ ĩyo yarĩ na nginya andũ aitũ a Kĩoni no ngũria atĩrĩrĩ nĩ Azimio ĩrĩkũ yo ngĩthiĩ ku join governor Kamau tondũ rĩrĩ wa mbere Azimio yakuĩte mostly yarĩ na ODM thaa ici rĩ amwe me thirikari-inĩ amwe matiramenya kũrĩa ũngĩkĩra andũ atĩ nĩ mekuma haha mathi makajoin Azimio majoin Azimio ĩrĩkũ ningĩ rĩ andũ matukanĩirwo ona gũtirĩ ithuĩ kũrĩa tũrĩ twĩ sawa na tũtitukanĩirwo tondũ nĩ twĩbangĩte andũ arĩa mangĩenda gwĩbanga kuga atĩ nĩ megũthi na kũu rĩ wa mbere maũndũ nĩ macenjetie andũ arĩa moya Azimio nĩ yacindirwo 2022 ithurano koguo ndũngĩnjĩra atĩ tũthiĩ tukauga atĩ ngira Azimio ĩrĩa yacindirwo 2022 nĩ gwĩbanga tũgwĩbanga na twĩbange wega ithuĩ tũgoka ta tũrũmĩrĩre mũtongoria witũ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua twĩrane atĩrĩrĩ haha nĩho tũrĩ ithuĩ to nginya tũke na rĩtwa Azimio ona Mheshimiwa Uhuru nĩ ndĩronire nĩ araneanire kĩama kũrĩa Gĩthii rĩu kĩratongorio nĩ Matiang'i kũrĩa Gĩthii koguo Matiang'i nĩ ambe ateng'ere kwao Gĩthii oke atũrehere kura cia Gĩthii akina Natembea na my friend Kĩrĩo mathiĩ kwao Kalonzo ateng'ere ikamba-inĩ atũrehere ũrĩa ũngĩ athi Mombatha rĩu tũikara nĩ tũkorania atĩrĩrĩ tũgũgĩta Liz Wambũgua kana tũkũmĩta Azimio bethe waria mĩario ndaiguĩte yarĩira nĩ handũ nĩ Mheshimiwa Gakuya ararĩtie ũndũ ũgũthi kũhanana na ũcio waku ni andũ mareciria nĩ tũtiramahũra no tũtingĩcokia kara harĩa twarũmĩirwo second that Liz ũhoro wathiĩ Kenya na mageithie mũno nĩ ngũmageithia na ũgũkuo nĩ Murang'a Shuttle kana ũgũthiĩ na ona namuo ĩyo no ĩkũguo na Murang'a Shuttle no guo nĩ na mwenginya harĩa Keno ningĩ ndakinya hau yumĩre kaharatĩ nyambate ũguo ndĩkore harĩa Kangarĩ rĩu njuge nĩ wega mũno na nĩ ngwenda gũcokia ngatho na njĩre mũikari wa Kĩnyona harĩa Ndune nĩ tũroka kũmũkorogera barabara ĩyo na tugaga ithuĩ tũtiugaga tũgeka nĩ maũndũ marĩa meho twĩna barabara harĩa andũ a Mũnunga nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩanyu kuma harĩa Mũnunga nginya Mũkoma na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtũmĩte itinga ritũ nĩgetha rĩũke rĩtũteithĩrĩrie gũthondeka barabara ĩyo na koguo nĩ nguga nĩ wega mwĩroreri na especially mũikari wa Murang'a County niĩ ta Liz Muthoni Wambũgua nĩ ngwenda gũkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno tũthi na mbere na kũhoera thirikari tũthi na mbere na kũhoera bũrũri tũthi na mbere na kũnyitanĩrĩra na tondũ nĩ mũraigua nĩ gũkũgĩa ng'aragu mũndũ kanyamũ karĩa nako amenyerere na nĩgetha maũndũ maitũ matikahĩtane na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ndĩrakũhoya ũhe kura yaku ya Mama County 2027 Ngai witũ atũiga muoyo na nĩ mwageithio nĩ kũgeithĩtio nĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na nĩ amwendete na nĩ tũgũka matũra na nĩ tũkũnyitanĩrĩra thank you mũno Liz Muthoni Wambũgua kuma Kĩnyona Ward Kĩgumo constituency kũrĩa kaunti ya Murang'a nderetio tũkũmĩkinyia hau nĩgetha Njoroge Gĩthĩnji maingĩre na Beth Kĩmani mũrũgamĩrĩri wa wendia kũrĩa Overstone Properties arĩ ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ ũhoro mũnene ũmũthĩ Inoro tuma na Warembo tita gũkũ kuma nĩ kwega mũno thank you tinde wega